Uma wira wa manana minoga meigi kuri aikari a itura ria Marĩira Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a kuona manyitanire kanini na kanene marũgamĩrĩirwo nĩ maabitha a borithi gũthikũria kaburi ĩmwe karĩa karerĩkana nĩ gathikĩtwo andũ atatũ arĩa morire mwaka mũhĩtũku. Aikari aya marokire gũcimba tĩri makĩigaga keheri-inĩ marĩ na mwĩhoko mũnene wa kuona matigari ma mĩĩrĩ ĩno, mũingĩ naguo ũgĩkinyia kwa ũingĩ nĩguo gwĩkĩra ũira ĩndĩ matanya mao na mwĩhoko maringa ihiga thutha wa kwenja mũthenya mũgima na maga kuona kĩndũ o gĩothe. Tũrĩte na kĩaga kĩnene mũno mwaka ũcio wothe, tũtũrĩte tũmwethete kuma Dithemba nginya thaa ici twĩ Dithemba, no nakorwo wĩra ũyũ wothe ũratutĩka haha mwĩhoko witũ uma atĩ no tũmuone at least tũthike baba witũ na gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake. Mĩĩrĩ ya arĩa magwethanagwo nao nĩ David Gĩtaũ wa mĩaka 75, Gĩtang'a kĩarĩ na mĩgũnda Karũndo o gwata maburoti, airĩtu a mũthuri ũyũ makiuga onekanire rĩa mũthia thutha wa thũgũrĩ ya mũgũnda ĩrĩa mekũaga nĩyo kĩhumo kĩa mũthuri ũyũ kũnyua kagera na ndamenyeke aringĩire iriũko rĩrĩkũ. Kwathire na mbere na ũthuthuria nĩ kwagĩire na mũndũ wekũirwo mũndũ marutaga biacara ya kũgũra mũgũnda, na kuma hau mũndũ ũcio nĩ athire moko-inĩ ma thirikari ũrĩa ũrateithagĩrĩria thirikari gwĩka ũthuthuria. Kuma hau mũndũ ũcio tũkĩrwo nĩ thirikari nĩ okire na kĩonania mũgũnda-inĩ ũyũ tũrĩ ũmũthĩ harĩa athikirwo, harĩa ithuĩ tũgĩũkire twĩna merĩgĩrĩra na mwĩhoko atĩ baba witũ nĩ ekuoneka. Mũndũ wa kerĩ kũnyua kagera nĩ Patrick Karanja ũrĩa wakoretwo athiĩ ritaya ya wĩra wa ũmbirarũ thutha wa ũtungata wa mĩaka 35 hamwe na John Njĩhia kuma Gatuĩkĩra o gũkũ gĩcagi-inĩ kĩa Marĩira. Na rĩrĩa kwagire kũgĩa na umithio, Cibũ wa Marĩira atiriha mĩhang'o ya kwenja rĩngĩ gũkũ aikari magĩtigwo na ciũria Kodorita. Agĩkorwo ndarĩ haha rĩ, twĩna mwĩhoko arĩ o muoyo, na agĩkorwo no gũkua akuĩte rĩ, twĩrĩndĩ tũmũthike na gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake. Nĩ tuona na rĩu mwĩhoko hatirĩ, koguo ningĩhoya thirikari tondũ nĩyo ĩna macinarĩ ciothe, na angĩkorwo mena suspect ũcio ũroiga tondũ no nginya hakorwo hena suspect ũrĩa maranyitĩte ũroigaga nĩ haha thikanĩte rĩ, magũ nĩ gũkorwo kwamba gwĩka ũtuĩria makĩria mbere ya gũka kũrutithia andũ wĩra to warutwo ũmũthĩ, tondũ nĩ ũrona andũ kuma Kangarĩ, Makomboki, Kũikũrũ, koguo nginya Kĩgumo nginya na kũu Gacoco othe me haha. Amwe matigĩte biacara ciao, no ti atĩ nĩ tondũ wa gĩkeno, nĩ tondũ wa gũka kũnyitanĩra na bamĩrĩ icio. Harĩa hareciragĩrio no hakorwo andũ arĩa morĩte kana mũndũ ũmwe kana othe warĩa morĩte mangĩkorwo, no thutha wa gũthiũrũrũka kuma mwena ũyũ ona gũcoka gũka mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa gwĩciragĩrio nĩ kuoneka ta hihi handũ haha atarĩ ho harĩa andũ acio mangĩkorwo kana mũndũ angĩkorwo. Ũguo arĩa megũtongoragia operation ĩno tũtongoretio mbere mũno nĩ GCIO nĩ mauga tũrũgamie ũndũ ũcio kana tũkinyie hau ũtuĩria ũthiĩ na mbere. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Mũgũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.